Karibu sana. Sande mzuri. Ndego makiuga ni sande njega biu koguo na sande kiagiraga makiria riria kirire beitha ria gikinya. Na twarikanire waigua rugambiru ukamenya ni githa kiu na ni githa gia kirirembe ni kuinikiriria kiumia ni getha twanjiririe kingi. Ndimunyite ogeni muno jihoke ni mukoretwo na kiumia kiega onako kuri andu mugikoretwo kiri kiritu no tukihoka maundu ni mega na reke ndimumenyithania na aria tukiri nao kiumia kio muthe magitwira maundu mao maikarite atia amwe nginya ndina 411 yao uria mareka kiumia kigima kuria marari na niki marekaga nigumuonia tubica oro riu reke twanjiririe na Kimani wa Icung'wa ni mubunge wa kuria Gikuyu na muikariri giti wa kamiti ya budget. Karibu sana mheshimiwa. Thank you muno Shuri. Ndake hoka nie ndi ko ndirari korari na tubica nie ndirari guku Nairobi ndiumete Nairobi wiki yakwa ikoretwo njega muno na gakorwo very fruitful ruta wira wa gutungata bururi kuma kuria gwitu Kikuyu constituency muthenya wa Jumatatu rikuo ndafidete muthenya wothe kuma mathaa ma 5 nginya hwaini thaa 2 cia utuku na nginyitana na family cia ruzete andu ao na njira ya mutino wa barabara haria ika 5 weekend yo irathirire kuma muthenya wa keri nginya umuthi rucine tanathie kanitha ngoretwo ndewira-ini ucio wa gweta wa budget wa kurora budget policy statements ya bururi twina kamite ya bunge ya budget koguo ni kiumia gikoretwo gikiega na gigakorwo na umithio ni gukorwo tukigia na ugi wa kumenya ati maundu maingi maria makoretwo makirwo maingi ti ndeto ciama na niguthia andu maheni magacokerwo magathi makahana tarima itukwariria hau na riu ri tondu ndaigukiuga ati we nduri handu ronirwo ri karo anyina wa mbece ena gacia anyonia hari uguo kiria-ini ko hari uguo TV-ini ati kiumia kigima uratindire gikindira mura ndekire uguo Curi ni guikara Nairobi wiki ino yothe njohetwo bunge ri ndirona ndiota guthie githaka gwetha ruku no ndreciria ingiona ruku rwega rwa mutamaio ngukindira mura-ini tondu ndonire ndogo iria mundu ararehe guku no atongereire ya mura iria thie gwathamia gaitwo ndakarie tondu aria no ndeto cia guturia andu na ndimutume ni andu aingi kwirwo rukururu ati guikia riko korwo ahota na ni urenjetikiria turi tereka mundu na ruku ajo he mundu anjiri atirire korwo ngo icio mugaga ni ruku ngithie na ruo ri ni no ngune uthii unguthire gitonga kuguo ri andi tukutha please urenjohera tinie ni gutumwo gitongo cio rari horo wake ni gitongo uyu wa thanga na no mbiriri wa maundu mana sokore Mount Kenya region. Karibu sana onake dena 411 yake nego kogi muonia kahinda gatari kwa ihu itongadio kime kurikoretwo kihana kiratokanira na thengi muno mugacwire ndamugeithia inyuothe athikiriria na eroreria ainoro kimya kwa itikoretwo giukiundu no tugikura ri tudithiko ni watu ndia twikarite riko ri ugiatwikire ndogo ni arora hari mundu angiatwikire ni athukia riera ri ndogo ya riko yaroraga kibweno ucio ko haha hari ndogo ingirarora hari ingirarora hari Icung'wa kimya kwa itirari kiuru kirari na maundu maingi na tinangethia mundu awetwo tinga wa kuma kuria Kivigoti na ndirari ya Kirinyaga na wakiria andu maranjira ndirakucia Kirinyaga iranjira atiriri ati kumona 2014 hari handu na bara mathire makihingurirwo agitwika ni ambiririo Kirinyaga kia mutugu ati no turagita twahora injini kuma hindi yo ri tutuire gwata no beka twayago harafu ona demu iria marereirwo no batire mono no ndiracoka ndiramombiriria mera tiriri tio iki amera ona baba ni ugaga ati ciraniro cia Jubilee ni kama munyambo ya punda no kigogo ri hena gafoano wanu gakuona mundu gwitwo gitongai ati Kirinyaga we kuria mundu gwitwo giria thia kugera ngo no ocio ne gitonga bio ocio ne gitonga no ne gwetera na kuria kiria kilima wachiri karibu sana asante sana bana atia bai awito bai tekuru Kirinyaga no thumbi na huho ni ndatumo na ngo nyingi muno especially si andu acio ngo gitonga makiaria boro wamo andu ni mabuthagira barabara ya kuma Kianyaga
kia mutugu kuthigi dhure ira president yokire 2014 akiremera kuni ndo amburere yaurite akisoka akira ni rati barabara ni gwa kwa yarami na tugisoka tukira turagita bau tuturagatugerera rukungo bau kuma karagita karuma ijiri kadiga apakwa no rukungo kagiagira bagatire karuma rengi imagine atirere ni maraigu magitogerera muno thirikari ya Jubilee torumere ruciraniro itaravinga especially cia barabareo na marauga atiriri kaiwiro wao rikoragwo kumira tathura kuthura kuko thigo kuthura mudwa macoka matuma no ringi na uhoro wa damu icure gweke arua president ni okire ku on 17th of November 2017 na yo kaika nyamureta ground breaking turagita tura twatigiro bau o turagita twiri kamwe ka excavator na karaka sika sukumaga turagita tu ona ndego ciria karika ruma ringi andu kura gwito bibitali cisorete one ndo kurara homa na kurara TB ni ndo arukungura barabara yaku makia mutogo kianyaga kuthige dhure marori atiriri kaikura ciao don't their vote matter tondo makire nyagare matiganire to thira kucia kirenyaga ira kalite muno thira kucia kirenyaga muikarire gito wa kamite ya budget yari gukunia ukoro ekwira kana hethe ndicie budget ni yo no na tana bi haure no thire mutheri ndiwanyero ari guku neguo ni mubunge wa kuria Kiharo kaunti ya Murang'a karibu sana thengio muno Bwana Gacuri na njugio na niĩ wiki yako ikoretwo njega ngethera andu mai macinani na gukora kunyura mai guko kwa Inoro na andu a Kiharo na Murang'a maranjirire uga kunyura mai guko kwa Inoro ngo nyingi muno kirirĩmbĩ nikio mĩtitũ itũ ĩrathiĩ na mbere na kũma rĩu mũthĩ mandũmire na gas manjĩra nĩyo tũrĩotaga na Bwana Gĩtonga nĩ ndũmĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno a mĩena mĩingĩ kuma kũrĩa Laikipia kuma Kiharo no nginya kuma ũmũthĩ ũtiga gwĩtaga andũ aitũ thuraku na maranjira no nginya ohere mbere ya guthie na mbere na tabarĩre no twi nayo mitugo muigire muri andu ana sagubatithagia andu aitu maritwa ni mareganite namo na ni maragire no nginya uhoya poro no na tiri metire ni metire ona no metara ndagiro kumakia rugere getako kunywa zogo tado ate mayo nyuagira uko tuje Kiharo gotire tumaye ni da make sure kuma kugo tumaye gokugotia na dena muno guda mai mudo akwa ngiya ku deure tutanathi muno ndenda twariririe maundu makoretwo magithii na mbere kiumia giki giothe ndereti ire njiguite gikoretwo ikihurwo muno kiumia giki giothe ni ndereti ya murigo wa thiri na ndiraigua andu makiuga he tutigocoka tukinye handu twikore ni twendirio karo nyina wa mbecia kora Pakistan Emmanuel Songo Mauritius Gĩtonga nderoga toro Somalia Gĩtonga murigo wa thiri hau ni ho ndereti uhoro wa thiri ni mbomori gane ari thire we uhoro wa thiri guti mundu ta na thire bururi yo na rejo mwaleire mbeca citu uhoro wa thiri ni tukoretwo ukiariririo miaka mingi muno kuma riria Jubilee maire kura cia mwezi 2013 Jubilee mwaka wa 2013-2014 budget ya thire yari kindu bilioni 330 mwaka ucio ngikinyihanyiha ucio ngioka 34 last financial year ngirari 400 financial year no ni bilioni 660 kuma Jubilee ni madabulite mathire maria turariha na tutiambeire actually kuriha mathire mothe which means mwaka uyu bilioni 660 na mbeca iria KRA ironganitie kindu trilioni imwe na bilioni 500 ni kuga gicunje makiria kia 50 about kido 50% turari hatiri tutari turekate tutari kodungi tutari turari ha mishara tutari turari na tutari turaka kido kia development tutari ona turaya hatiri ona kido gitigara ya development todo magana matatu mabagudie vile magana matatu madie county government ona tuka county government itiriraga irobesha icho KVA current expenditure icio ingi okana kuri kindu gutigara ri ni kindu ni tumarafurucia tutai na kuria turi na nikio tari urona apparently ginya county government tondu andu marahara ni kwa kuriho matiri ni wira uria marutite ni tondu thirikari ndiri iratwara mbeca county government tondu apparently ira ni marite kana matiri na mbeca Mheshimiwa Kimani muikariri gitu wa kamite ya budget mani mo ino ni ndereti ire korwo ikihutia andu ngoro muno tondu
agikorwo the nyingi ciguthi kuriha mathire rede gukiuga gutikire na mbeca nyingi cia ukiruta wira wothi wa na mbere na kiuria kigereirwo gikiurio kaingĩ na kaingĩ the dici nyingi muno ikombetwo agikorwo bururi uri na thire wa trilioni 4 na guthie na iguru ri the dici andu ni maracigua macinani ina maundu ma uthi wa na mbere wabera gacuri maundu maigana ona wabere uguo gitongara gwa ti uhoro wa ma tondu thirikari cia county nginya hau turaria riu bia cia mwaka muthiru the last financial year gutire ona ndururu thirikari ciothe thiini wa Kenya na no nyende thirikari yothe ya county thirikari national government thathire wayo mauge no to gutire bia cia mwaka uyu naguo me up to date nginya mweri uyu urathirire uyu turarikirie wa January cia mweri uyu ni mekuneo ona cio kahinda karia maneo makinya to maheo mbeca cia mweri kiria gitumaga thirikari cia county cikorwo na mathire ni poor planning na poor budgeting tondu ni mathia magathondeka budget na cio county assemblies citu makaga gukorwo na oversight njega ya thirikari icio ni marathi mathondeka budget ni kuri revenue iria magenerataga kana iria unganagio locally county-ini magathie magathondeka budget unrealistic na mageka mibango yao no uguo makaga kungania mbeca icio na kuria kuingi cikaiyo muno cikaga gukinyanira nikio gakora ni mathire makiheana contract meregerie ni mekungania mbeca matarongania na ingi cikiunganio ikeiyo taro ni ukuigwa kwe magava na marathie mona mundu na kabuti ka yero akero we uka unganitie cigana rehe riu gaikio muhuko igaikio muhuko kana ukahei mwana iria cirigiceirie hau ni kuga atia nginya ucio ronganie igoti riu ri muruti wa wira wa kanjuri wamwitia bia na ni ona wetia bia wahei mwana hau barari na bia cia thirikari tikire cia gwetio gaire andu ciagirire kuonganio itwarwo wabici cigwo bengi icoke kurutira andu wira nigetha ihote kuriha contractors na rora kuria kwenda uici makiria ona twikona county citu ona cio cina uici muru pio no cia nasa nicio ikuretie nicio ikuete buritatha na uici wakere tucoke ndereti-ini ya thire ngwenda gukora gitonga hau tondu no kwaria aragia na maundu maria aragia nda moi no gukira gatumura kanua ikara karaini kohoro wa thire na ujo wa thire tu ama oro wa thire ndereti ringi ihore ndereti yo era nyitira thiga wiki igiri uguo thiru na kira kiratumire nyite thiga wiki igiri uguo thiru ri ni kumenyo kwamenyeka ati mundu gwetwo Henry Rotich cabinet secretary wa treasury na permanent secretary wake na maofisa angi atano ni mathie nyamu etagwo road show guthie gwendia Eurobond kuigirira ringi kuigirira nigetha menderie ukiaragia uhoro wa kuigirira ri mheshimiwa Kimani Ichung'wah he graphics gwenda karo tuthakire cia riri cia nderetio ya Eurobond yo iraigiririrwo ni thirikari muthenya ungi ta bilioni 200 uguo ni kwirega kuigirirwo ingi ningi ire yarehire thigithigi muno makiria tuigirira iguru wa kuigirira ringi ngwire ona githondeka ndereti yo ri ndirehoka athikire itu no maraigua ri ni ukuona 250 billion nicio cia kombero to 2014 2018 ni 202 wa mbere ndereti yo ndakwira nyithira ndinga wiki ici igiri na urore undu wothe bururi ugikwo hakoragwo he na kiria kiorotereirio kiria kirorotereirio ri na muno ndereti yo iratwarithitio ni andu metagwo IMF na ndirai na mweke kiumia giki muthenya wa wena gucamania na team ya IMF representative wa IMF guku Kenya representative wa Africa na mundu ungi umwe economist wa kuma Washington na officers angiao so na kamite ya budget na kiuria kimwe moririo ni mheshimiwa etagwo mheshimiwa Richard Onyonka wa ari wa Nasari wa ODM kuria Kisiri amoririe is Kenya in trouble Kenya ithina-ini utanacokia na kiuria ona akagwire tondini ndacokirie acio representative wa IMF no ugire aca Kenya ndiri thina-ini hore oro uguo mheshimiwa Didi Wanyoro Kenya ina murigo muritu wa thire wa nakuja reke njuge kuringana na urorete maundu ma data facts bururi wa Kenya ungiringithania thire wa bururi na kindu twitaga GDP kana indo iria bururi warikia kuruta itorete usituranire kimbeca bururi wa Kenya hari thiini wa thi wi kindu namba 62 na mabũrũri maria mari iguru witu tari bururi namba 1 ni Japan Kenya iri gicunje kia 55 hari igana uhoro wa thire versus GDP bururi ta wa Japan wi gicunje kia 250% kana gicunje kia 250 hari igana
woka wagiko ni mafurorita maria makuru muno florita wa Ngeretha ukora wiki do 6%, florita wa America that is North America ukora wiki do gicuje kia mirongo kia over 100%. Koguo na njira nguhe kurora na proportion icio the thiri ukoragwo kirorwo bururi wa Kenya tiatewe na thiri munene. Ningi uhoro wa thiri ndwagirwo ni kurorwo ati direct ya thiri ni thiri wa mbeca cigana. Direct ya thiri yagirwo ni kurora mbeca ici turakomba tureka atia nacio. Ni tondu taru haha uguo turi bwana Gacuri ni ndi yamberiirie ithuothe haha taru tugithoma university tuthomira na kindu gitagwo thiri. Koguo ahirwo thiri ucio uthie university wone wira mwega urihe thiri na witigirie cia gwitheremia maica-ini maku ungirwo macinani ugitagia huko. Koguo thiri ti muru ugori wa thiri niguo tugirwo gukorwo twi ndereti-ini ucio na ndina bwana Gacuri ngirora Kenya maundu maria tukoretwo tugika ni maundu ma uigirireku muno. Na tareke nguhe example niguo tukoragwo ona muthikiriria na mwiroreri akamenyaga riria turoya thiri turi bururi kana ni undu mwega kana ti undu mwega. Tariu thirikari ya Jubilee kuri bara turathondeka kuma kuria JKIA ethie nginya Rironi niragira nginya tauni uhoro wa kweheria jam especially nondu wa andu aria mokaga thini wa bururi wa Kenya ukorwo manyititwo muno ni jam guku thini wa tauni ya Nairobi. Fareo mwaka wa 2012 ni acoretwo yako na yari huthire bilioni 25 kana 25 na tungia kombire mbeca icio hindi iyo na twake fara na riu ni tungira ni hindi tungira maciaro macio. Mwaka wa 2016 faroro iyo egituika ningi ya value cost yayo yokaga bilioni 38. Hari mwaka wa 2018 bilioni 38 2016. Hari mwaka uyu turi wa 2018 2018 the same road turamiaka na bilioni irakira bilioni 50. Koguo keyuria tire mundu wa Kenya koni twakombire mbeca ici 2012 twake fare nori ona tureyo interest rate ya mbeca cigana tugia korwo ni twa save bururi mbeca nyingi muno ni tondu maciaro maria farate werarehe ngari iragurwo ni andu wa Kenya biashara igathie theremete bururi wa Kenya ugathie theremete uri okuaga karuni ugaka flat ukare hafegi no getigirwo cia guthomithia mwana waku ugo no guthirikari rutaga wira ore abotiga rogo mushimwa atiriri mundu gwetwa wakiri kirero kirenda igwa ndoige makirira maraiga atiriri taru ngirora aggregate mbeca iria ciothe ikombetwo nita trillion inya andu makaiga he trillion ici inya ni ciingiha muno ugo ni kuga o mundu ari na hakuhi na tathire wa ciringi ngirigana rimwe uguo o mundu how do kuona hari na gatatizo kidogo na thira munene muno thina bururi wa Kenya na mundu egutwa mheshimiwa Ndindi Nyoro na mheshimiwa Icung'wa matinge kwira kirege kwite Mburithatha aya meritwe moke le andore meka mero gatri you pays the piper kana gives the tune andore makuite thire ni andu aya orona guku muthenya wa side ni twariririe tukiga twamarivire 6 billion ni ndu akaruta wira thini wa parliament mithenya 30 na nikyo metire mundu riu nikyo maretwa materetwa wa eshimiwa maretwa mundu wa ekendekie ngauga atirire mweshimiwa kwina thina muno thini wa bururi uyu tondu andu marauga atirire korwo ni turakua ruri na tukona ruri ruitu wira ore waturutira ukathi bengi ya Equity ugakomba runi ukathi ukagura ngari ugakorwo ni uramitwarithia koguo no kire runi rondu raigwa rweto no irona ki 2014 tono graphics bare ni twakombire runi ruru atwikire gutina kundu rwatwarire thini wa development cia bururi wa Kenya no anore mari thini wa thirikari makiuga atiriri ni twacitwarire thini wa development. Let me give one example. Aikuraro ni roto akwirwa iro body no twarutire twakombire 2014 ni atwarirwe thini wa development cia bururi wa Kenya niki muthenya wa muthi 250 billion andu marako ni ngaragu niki yarigire ku invest okora ni investment ni ciekirwe where did garana kurarungo na yari paso ya project ile mwakombagira mbeca turako ni ngaragu niki mweshimiwa andu marauga atiriri kwina thina munene muno na Akenya no nginya mebaririe na parliament no gutemu thenya no mumaka ukago check on the executive in terms of debt kana bora kuwa thire niki ni ndo gasiba kai article 211 you get a parliament na mweshimiwa yo ekaraga thini wa kamiteo ati angigo ene ekwenda no rie fioria ori executive ori minister fioria cigiro ni rero kuwetwe no tipo igirika at his own wish
no rie no ri kana ndo matura matira gatirire mena kindu gitagwa tyranny of numbers kogo mundu na tyranny of numbers no athi kuria kiuria Azuri kogo ndira kwira tiri we aitha ni ukurakara kana ndo kurakara mweshimiwa aitha ni rego kana ndo kana tudrato gi mweshimiwa akenya ni arakaru tondu ginya barabara ici muratwira utwira oroneka no mona Azuri no Kenya be jokie to mundu gwitwa akirire ni aragia muno abotige ho ata kuhenia ndu ndegwa ali horo wa thire ndikana nake karo wa nyama kiaraje ena thire kodo no muhakabe higure donyo kidogo broti maguta